Kũgerera ngucanio ya mũgũnda kauntĩ-inĩ ya Kiambu, atongoria a ndundu ya athuri a Gĩkũyũ nĩmoretie mũtongoria wa bũrũri, mĩnĩsta wa mũgũnda na mũrunawe wa gĩthomo kũingĩrĩra na kũhonokia mũgũnda wa thukuru ũyũ. Kũringana na kaptĩini ũrĩa nĩwe mwene gĩtĩ wa kĩama kauntĩ-inĩ ya Kiambu, aigĩte arũme atano arĩa nĩo trustee a thukuru ũyũ kuma rĩrĩa wanjirie, megwatĩire ĩka makĩria ma 100 cia mũgũnda ũyũ, kwendia kahũa na gũkomborithia nyũmba kũrĩ andũ arĩa matarĩ a thukuru. Ũndũ wa mũgũnda wa Kiambu Institute of Science and Technology ũrĩa wĩna ngucanio na andũ arĩa mathurirwo me trustee. Andũ acio nĩ maroneka ta mena bata na mũgũnda ũcio, marenda kũ grab, na ithuĩ tũrĩ athuri nĩ tũĩ atĩ mũgũnda ũcio wanjĩrĩirio nĩ president wa mbere wa bũrũri ũyũ, Mzee Jomo Kenyatta, na gũtirĩ mũndũ wĩ Kiambu ũtarutire mũndũ ciringi ithano ithano. Ngucanio ĩno ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria mũrũrũngano wa arutwo onao makĩnyita mbaru atongoria a thukuru ũyũ nĩguo gũcokerio mũgũnda, makiuga kwahoteka ona mbeca iria ĩrĩhagwo thukuru-inĩ ũyũ itigĩraga moko-inĩ mega. Is to take action so that the land that has been taken from the institute can be given back. Atongoria a thukuru ũyũ makoretwo na heho ya kwaria igũrũ rĩgiĩ mũgũnda ũyũ, nĩamu ũrĩa wageria eheragio o rĩo. There's a dialogue between the BOG and BOT, but it's done in a slow way. So what we want is the right action to be taken for the land to be brought back to the Kiambu Institute. So because for one, there are some foreigners that are staying within the college. Our teachers have not, our teachers have not been allocated teachers quota because it is given to our foreigners, of which we don't know what we can do. Even our principal don't have even he pays for accommodation here in the school. Mageria ma gũkinyĩra ona arĩ ũmwe wa trustee aya nĩ maringĩte ihiga kuona atĩ matiendaga kwĩyumĩria kwaria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Njoroge.